Ndakoire murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana Mwathani agocwo ni kaida kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya Rwega rwa Mana. Turathi na mbere na urutani witu wa imera na mahinda, seasons of life. O undu o wothe muhuro wa riũa nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Ũguo nĩguo tũronire mũthenya wa ira. Ndũngĩtũra ũthekaga na ndũrĩ hĩndĩ ũkarĩra. Ndũngĩtũra ũrĩraga na ndũrĩ hĩndĩ ũgatheka. Ndũngĩtũra ũhandaga na ndũrĩ hĩndĩ ũkagetha. Nĩ Ngai wehĩtire na akiuga atĩ o ũndũ wothe mũhuro wa riũa nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Ũndũ ũrĩa tũhĩngĩcaga mũno nĩ kwaga ku appreciate season ĩrĩa tũrĩ. Tukona ta maũndũ megũtũra ũrĩa mahana. Tukona ta mũtũrĩre ũgũtũra wĩ mũikũrũko kana wĩ mwambato. Ngai nĩ atwĩraga atĩ nĩ kũrĩ irĩma na nĩ kũrĩ mĩkuru na ndũngĩtũra wambataga forever. Kĩrĩma rĩrĩa ũrambata gĩkũharagĩrĩria nĩ ũndũ wa mũikũrũko ũrĩa ũgũka. Nĩ wega my brother na my sister tuka appreciate season cia mũtũrĩre, tukamenya Ngai thĩinĩ wa ũũgĩ wake nĩwe watũrehe thĩinĩ wa season ĩyo, no twage kũmenya atũrehe nĩkĩ. No gũtirĩ season Ngai arehaga nĩgetha atũnine. Ngai atũrehagĩra season ciothe cia mũtũrĩre nĩgetha tuone wega wake no tana wake. Na tũngĩgĩa na kahinda ga kũmũria Mwathani nĩ atĩa ũngĩenda ndĩrute thĩinĩ wa season ĩyo wa ndehe thĩinĩ wa tha ciake na ũtugi wake, Ngai no akuonie. Nĩ Ngai wa seasons iria tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũmũthĩ rĩrĩa tuone atĩ imera ihanĩkaga kũrĩ andũ othe. Kwĩ hĩndĩ ũngĩkinya wone karĩ o niĩ ndĩrathiĩ through the problem, karĩ o niĩ ndĩrahera, karĩ o niĩ ndĩrarĩra, karĩ o niĩ ndĩrahĩtũkĩra kĩũndũ gĩkĩ. Na gũtirĩ ũndũ hihi ũhinyagĩrĩria andũ ta kuona ta woneirwo kana tarĩ we wika ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Ona nĩ kũrĩ hĩndĩ yakinyire Petero akĩandĩkĩra andũ amwe marũa akĩmera atĩ nĩ ndĩrenda mũmenye atĩ ũguo mũranyarirĩka, tũinyuĩ mũraika mũranyarirĩka, no mĩnyamaro ĩyo nĩ ĩrakora andũ othe a Ngai. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ maandĩko nĩ matwĩraga atĩ imera ihanĩkaga kũrĩ andũ othe. Gĩthoma ibuku rĩa Koherethu kana nĩ rĩtagwo Mũhunjia kana Ecclesiastes mũrango wa 9 kuma mũraini wa 11 maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, maandĩko mega mũno. Nĩ nyonete ũndũ ũngĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa. Koherethu kana Solomon nĩ atĩa wonire atĩ andũ arĩa marĩ ihenya tio mahotanaga ihenya-inĩ, na arĩa marĩ hinya tio mahotanaga mbara-inĩ. Ona arĩa ogĩ tio monaga irio, na arĩa moĩ maũndũ mũno tio magĩaga na ũtonga, ona kana andũ arĩa ogĩ makaheo gĩtĩo. No rĩrĩ, ĩno nĩyo secret ya mũtũrĩre. Ihinda na mweke nĩ cia andũ othe. Agathiĩ na mbere kuga ona ningĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya rĩrĩa mũtino ũngĩmũkora, tondũ ta ũrĩa thamaki ĩnyitagwo na mũtego mũũru, ona ta ũrĩa nyoni ĩnyitagwo nĩ gĩkerenge, ũguo noguo andũ manyitagwo nĩ mahinda moru marĩa mamakinyagĩra materĩgĩrĩire. Nĩ mũhunjia ũratwarĩria na nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ matihapenaga ũrĩa andũ mareciria. Ũkona mũirĩtu ũrĩa mũthaka biũ ũgeciria ũcio mũtũrĩre wake nĩguo, no reke unfortunately mũtũrĩre wake ũkaga gũthiĩ ũrĩa weciragia. Ukona mundu warĩtwo wega mũno no tonga no geciria ũcio gũtũra no tonga. It does not always happen. Mundu na watongoragia kĩrathi tio tongaga gũkĩra arĩa angĩ. Reke njuge ũguo. Ni ũrĩa wonekanaga mũgĩ tiwe succeedaga gũkĩra arĩa angĩ. Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, imera na mweke kana ihinda na mweke iheanagwo kũrĩ andũ othe. Imera iheanaga kũrĩ andũ othe. Ũrĩa ũrahĩtũkĩra mundu ũngĩ no akahĩtũkĩra. Gũtirĩ mundu ũngĩgĩa na mũtũrĩre wake atĩ nĩ sunshine throughout. Tugacoka tukera atĩ gũtirĩ mundu menyaga mũtino ũgakinya rĩ. No mũtino ũkoraga andũ othe. Nĩguo tũrerwo atĩ o ta ũrĩa mahinda moru makoraga andũ othe gũkũ thĩ. Gũtirĩ mundu ũngĩmenya rĩrĩa mũtino ũngĩmũkora. Ũkoraga andũ othe. Gũtirĩ ũtakuagĩrwo, gũtirĩ ũtahũtaga, gũtirĩ ũtarwaraga, gũtirĩ ũtagĩaga na mathĩna ma mũtũrĩre. Ithuothe we all face. Maybe tũmafacaga at different levels. Reke njuge ũguo. No gũtirĩ ona ũmwe witũ ũkoragwo wĩ immune ikana ũtangĩhĩtũkĩra mathĩna. Gũtirĩ ũkona passport ya kwaga gũkanona thĩna. Aca.
ndamenya moituria twohonoka twera guka kwi Jesu kwa Yesu kuna raha ino bagiciria ni gutheka throughout no kokaria rais ni party ya muturire gutire mundu menyagarira mahinda marito makamukora no kurathimo ni mundu uria tagakorwo ni mahinda macio wika ni ari na muteithia imera ihanekaga kuri andu othe towe Ngai athurite ati nigetha uhituke wi wika amongst humanity aca ugiana hitukira hau na nikio Ngai atuhitukagiria maundu macio nigetha tuhariririe tutuike kirathimo kuri andu aria angi ni undu uri kurahitukira niki kiratuma wone ta thina ucio wathondekirwo ni Ngai especially for you aca guti mundu tahitukagira thina maybe degree ni koragwo different no ithuothe ni tuhitukagira maundu macio na nikio mandiko maraiga ati ihinda na mweke ni cia andu othe mahinda macio makoraga andu othe a season yaku ni kuhitukira rahitukira how tiho gutura ni kuhitukira rahitukira mahinda ni magoka gatoheaga uira uria Ngai agukiririe season yo rahitukira muthenya wa umuthi reke tuhoe turagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na guturirikania ati gutire season ya muturire yuka gutura tutingihitukira undu umwe muturire witu wi wothe no muthi na waturirikania ati undu uria turito ithu turahitukira andu othe thini wa muturire mahitukagira maundu macio tuteithie gukuona thini wa maundu maria turagera maundu maria turahitukira tuone tha ciaku tuone wendo waku mwathani na tumenye ati gutire undu ugatukora utari thini wagu Thengi nundu wa gutwariria na gutumiriria thini wa Kristo Jesu tohoya na twetikia amen amen imera na mieke ihanikaga kuri andu othe Ngai agiro guteithia o appreciation yaku no menya ati towe wika ndikoraga andu angi ona opportunity itikorago ngania time will come na wambirie kuona opportunity cia muturire Ngai akurathime thingino kunyitana hamwe nani thingino ndo message yaku ona thank you nundu wa comment icio ramiki I'm so grateful ona gushare message ino tuke kirathimo kuri mundu ungi Ngai akurathime agwike wega na agutuge na akuhe grace ya go through the season ilo rahitukira umuthi asante sana rathimo ne Ngai thank you